Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ ĩronania kĩgirĩko kĩrĩa kĩragererwo nĩ bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Nyĩrĩ ĩrĩa ũmwe wao Michael Ngaca orĩte na njĩra ĩna kĩriga. Mbica ciake nĩcio ici tũronania tũtanarika rũgano-inĩ rwake rũrĩa tũkũganĩrwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nake. Na andũ a wathire kũ nĩ mokire gũkũ gwitũ ndima-inĩ, tũkĩgeria gũcaria kũrĩa bwana Michael wathire. Ihinda rĩkoretwo rĩtarĩ rĩega ũguo, o nĩ tũkoretwo na kĩeha kĩingĩ mũno tũkĩmũcaria na tũtirakĩmuona. Mũndũ ũrĩa tũretha rĩ etagwo Michael Ngaca na nĩwe ũtuĩtwo baba na nĩ niĩ mũnini wa nyũmba irĩkũ ici. Niĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũtanjũragia baba guo rĩ tũtimenyaga twathire ngamũria niĩ ndiũĩ nani, angĩkorwo nĩ arĩa nyina ndamũririe makĩaga kũnjĩra nao matiũĩ rĩ njokie kĩrĩkũ. Ũyũ ararĩ mũhũri biacara mwena ũyũ mbere ya orĩte. Niĩ ndonire harĩa arutagĩra biacara rĩ ndaone ngĩnina kiumia handũ nĩ hahinge, handũ nĩ hahinge. Rĩrĩ rĩngĩ rĩ ndaiguire hai mũndũ ndĩraigua nĩ arĩ nĩ aretwo Michael Ngaca. Niĩ no gũkĩra ndekirĩire, niĩ no njugire harĩa arĩ nĩ acoke mũciĩ o ta mwana ũrĩa worire agĩcoka mũciĩ. Mweri 23 mweri wa gatatũ 2023 nĩ athiĩte kiriniki kũrĩa Nyĩrĩ, kũrĩa akoreire my brother ũgwĩtwo James Gakonyo, magĩthiĩ akĩmũtwara thibitarĩ. Nĩ arĩhaga license ya mũkawa wake ũrĩa ũrĩ gũkũ ndima-inĩ County Paris, na kuma hau no thimũ yake ahoririe. Harĩa arutagĩra biacara nĩ kũrĩ andũ mahana ta mamũingagĩrĩra, nĩ tũkonaine na bamĩrĩ ĩyo, no tũtikuga mũno rĩngĩ no okorwo nĩo mamũingatire hau. Tũtiarakaranĩtie, no harĩa arutagĩra wĩra rĩ nĩ harĩ na ũhoro wa ngucanio, ũhoro wa nyũmba ĩyo, ũndũ nĩ endaga kuoywo nĩ ene na nĩ akoretwo atakũrĩha rent wega. Ngwĩciria no anga kĩo kĩatũmire agĩthiĩ arakarĩte. Nĩ twamũrũmbũragia ta bamĩrĩ, ũndũ na rĩrĩa arĩ mũrwaru no twamũtwaraga clinic, no ũhoro wa rent rĩ tweciragia nĩ arĩhĩte, no rĩrĩa twathire rĩrĩa twacokire kũigua ndakoretwo arĩhĩte, ngwĩciria hihi rent accumulation ya rent nĩyo yatũmire akamaka agĩciria athiĩ. Arutaga wĩra kwa jeshi mĩaka ya 70s, agĩcoka akĩretire on medical grounds, akĩiga biacara kũrĩa Nyahururu, agĩcoka agĩũka kũrutĩra biacara yake gũkũ ndima-inĩ. Nĩ arĩ na bamĩrĩ, ena mwanake wake ũgwĩtwo John Mũriũki Ngaca, na mũtumia wake, mũtumia wake arĩ o kũrĩa Eldoret, na rĩu oka gũkũ ndima-inĩ nĩ arutangaga biacara yake ya kwendia njohi harĩa ndima-inĩ County Paris, na akĩruta wĩra ũcio nĩ atindĩkangire ta mĩaka ta 7 ũguo. Kũra gwake nĩ ũndũ ũtukanĩtie andũ ao mũno. Ithuĩ ta bamĩrĩ nĩ tũringagwo nĩ kĩĩ, no nĩ tuonaga nĩ aikaraga ena wasiwasi maita maingĩ. Nĩ akoretwo ena ndwari ya arthritis, ĩrĩa aiguaga ĩkĩmũgia mũno mwĩrĩ wake, na thimũ yake ona ahoria nĩ aikarire ta mĩeri ta 6 Safaricom ĩkĩhingũra thimũ ĩyo. Namba ĩyo ĩkĩhingũrwo yarĩ ya mũndũ wa kũrĩa Othaya. Nĩ twaririe nake tũkĩmwĩra namba ĩyo nĩ ya mũndũ worire, na nĩ ndamwĩrire rĩngĩ nĩ arĩthumbũragwo nĩ andũ a bamĩrĩ makĩenda kũmenya nũ ũcio wĩna namba ĩyo, koguo ona namba ĩyo ona nĩ yahingirwo oro rĩngĩ. Mũikarĩre wake reke njuge ndwarĩ mwega ũguo, ũndũ nĩ atũraihagĩrĩria mũno ta bamĩrĩ. Rĩu mũno tũtingĩamenyire ndeto yake sana. Twaikaraga tũgĩcĩaga nake mũno mũno ũhoro wa ndwari yake, especially our parents metwo, nĩ twendire kũmũrehe hakuhĩ na ithuĩ, koguo nĩ twamwandĩkĩire kiriniki kũrĩa Nyĩrĩ. Nĩ athiangaga nginya haha Karatina thibitarĩ Na nĩ ithuĩ twarĩhaga mbirũ ciake cia thibitarĩ. Harĩ handũ mũrĩ mwaigua onekanĩte? Tũgĩte Naikuru, area ya Rift Valley, tũkamwetha njera ya Naikuru, tũkamwetha mocarĩ cia thibitarĩ cia Naikuru. Kuma hau nĩ tũikarĩte tũgĩtũmanaga mĩena mĩingĩ bũrũri-inĩ, mwena wa Embu, mwena wa Nairobi, na mwena wa kũrĩa Kitui, na tũtirĩ twakorwo tũkĩmuona. Michael nĩ mũndũ wa ũraihu ta wakwa, nĩ dark, nĩ mũndũ mũirũ, ona kĩhara ena kĩo, na magego, reke njuge magego, magego nĩ mambĩte kũmũthirathirĩra haha mbere ndarĩ na magego, no ta igego rĩmwe kana merĩ nomo matigarĩte. Reke njuge nĩ twamĩkaga fan nĩ ũndũ wake gũkorwo atarĩ na magego na akĩrĩ na igego rĩmwe, twamwĩtaga jino moja, na rĩu jino moja acoka mũciĩ. No akĩrĩ ona mĩaka, tondũ mĩaka yake no njuge rĩu nĩ arathiĩ hakuhĩ mĩaka 70, koguo no mũndũ mũniarangu. Mwĩhoko wao no ũmwe tu, gũcoka kwa Michael. Hihi no akorwo arĩ handũ araruta biacara, tondũ nĩ akoretwo akĩhũra biacara kahinda kanene, tũkarigwo nĩ mĩena ĩrĩkũ ĩyo. Koguo tũkona ona ũngĩkorwo nĩ wahingũrire thimũ ĩngĩ namba ĩngĩ rĩ, na tũkĩrĩ nĩ ũkĩũĩ namba citũ rĩ, no ũtwethe ũtwĩre gathĩna karĩa hihi kangĩkorwo gagĩgũthumbũra. Rĩu angĩcoka ũmũthĩ rĩ, ũndũ harĩ mũgũnda wake rĩ, nokuo tũngĩthiĩ tũrĩ ta bamĩrĩ, hihi tũmwakĩre onakorwo no nyũmba agũikara na bamĩrĩ. Na ningĩ ona nĩ arĩ mwanake ũkoragwo Qatar, nĩ augĩte angĩcoka no ake nyũmba mũgũnda-inĩ ũcio. Mũno tũhana ta bamĩrĩ na arĩa wa first born, nĩ tuonaga nĩ mũndũ ũngĩkorwo ena maũndũ maingĩ mũno angĩtũtara ta bamĩrĩ ona mwerekera, tondũ mũgũnda wake ũrĩ Nyahururu, ũrĩ oro hau na ndũrĩ na ikari, nĩ kũrorerwo tũroragĩrwo mũgũnda ũcio nĩ neighbors, koguo tũkona kono oneke no ahote kũtungata mũgũnda ũcio wake. I have very strong conviction atĩ hihi harĩa athire nĩ biacara aigire, no nĩ tũrahoya acoke mũciĩ. Maranjĩra ndĩmahe mweke maranĩrie nake ĩmwe kwa ĩmwe. Brother Michael Mũriũki Ngaca, nĩ ndĩrakũhoya ta ndĩ sister yaku ũcoke mũciĩ, ũndũ nĩ mĩaka 2 kuma wathiĩ, na nĩ tũnyitagwo nĩ kĩeha tũgagĩgũcaria kũndũ na kũndũ. Angĩkorwo nĩ ũranyona ndagĩka ĩno rĩ, coka mũciĩ brother. Ona mwanake waku ũrĩa ũkũrĩa Qatar atũraga hũraga thimũ, ona rĩrĩa ararĩ gũkũ hĩndĩ ya holiday aroka ta mĩeri 2 na araiguaga ena tha nyingĩ mũno akwagĩte, koguo tũkaigua ona ithuĩ twĩna ihoru inene. Ngũgũthaitha na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre gũka gũcoka mũciĩ, tondũ nĩ tũrakũbatara, nĩ tũrakũmicĩte ihinda rĩu rĩothe ũkoretwo ũtarĩ hamwe na ithuĩ, na no tũkene mũno mũno ũngĩcoka gĩikaro gĩkĩ, tondũ wĩ part itũ na no wanatũteithia maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Koguo nĩ ingĩgũthaitha harĩa hothe ũrĩ, please Michael, wĩtĩkĩre gũcoka, twĩna bata mũno mũno nawe. Njĩtagwo Simon Kibe, na ĩyo nĩ tabarĩra ya Wathire Kũ.